Wonderful. Thank you very much. Ni undu wa gwitikira guka muthenya wa umuthi. The section Goni Watho ita. We are welcoming you Hari show to the first ever show yatugukorwo tugika itagwo Wima Fest. Ni undu turabanga gwikaga moving forward na ni demand ire koretwo iho thiini wa our great audiences makauga ni marenda kuona undu uria tukorwo twika haria mutambo-ini live on stage. Tukao familia tukauga now we need to do it na twina Wima Fest haha Ashaki Gardens ino ya Ruiru twakorwo twitongore twina board chair as the host. Tuna support team nene muno ya comedians aitu a kuria kirima-ini tumarutitio kuria rugongo miru tuikurukitie ro uguo. We have wonderful people. Tuna Taban Boy House, tuna DJ Gocha, tuna one of our MCs is here, our MC Jimmy Kajim. Ugakorwo wi utuku wa mikwekwe wa kwingaurira wa gwikenera. Tuna mundu gwitagwo Gitoero, tuna nginya Kageca haha, the man of 1,000 voices. Twakorwo tunyititwo mbaru muno ni our wonderful sponsors. Tuna Dhahabu Land Limited, tuna Stedmark Gardens Karen, tuna AMG Realtors, tukanyitwo mbaru nginya ni Gikomba Pure App mako matunyitirie na nginya the platform for content creators itagwo Future Live ona mako matunyitirie wega ta wega. So we are welcoming you ni tariki 30 Ashaki Gardens Ruiru, the biggest comedy night of the year. Tugakorwo tuna comedians aria othe uya kirima na tucoke tunyite ugeni comedians akuma kundu kungi nigetha mamenyo na ithue kirima-ini ri ni tukoragwo na mahanjamisi. Ni twitite MC Jesse, MC Tricky, tugeta Mulamwa, tugeta nginya Churchill moke maritagenia itu ha turi na Kajim na mundu gwitwo Karibu Mukurinu, twina Joy wa Mathenge. It will be a star-struck night na tugakorwo twina ihinda ithaka muno. So we are welcoming you turamwita officially twita the JKA ko Wima nike turamita Wima Fest. Twenda mugekinyia moke tuikaranio guo turamita Rugongo edition. Maundu maria mothe tukire rwandu rwa rugongo tukioro uguo tuikare uguo twarie tukene tutheke. And yes, the night goes into the night. Body chair. Very good, thank you section. As you said, ni turenda kumunyita ugeni we wothe uraigua twaragia turenda gukunyita ugeni thiini wa Wima Fest. Turamita Wima Fest Rugongo edition tariki 30 November ugakorwo muthenya wa Saturday kwambiriria hwaini wa thinashara tuthio uguo utuku wothe agoro ndwiriga gutheka ugeturura mwaka uyu ni ukoretwo na maundu maingi muno wa 2024 muthenya ucio ukarutwo theke tweturura twambe turiganwo ni mathina maria mothe tukoretwo namo 2024 na tondu muthenya ucio ugakorwo ri eve ya December riu tukiingira December tuingire in style twambe twiririvu mathina mothe na stress ma mwaka wa 2024. Wima Fest Rugongo edition haha Ashaki Gardens Ruiru tuke twarie Rugongo edition riu mau ni maundu ma rugongo uria tureretwo uria tukite uria maisha macenjetie. You know, we be happy about ourselves and be happy about our lives. Nikio turamita Rugongo edition we wothe uhoro wa rugongo riu tugaikara thi twario guo turaria mundu wana kurutu kana mutungi acio ri andu a rugongo mundu wari na kironda akihakwo jibi mundu wana twira ng'ombe tarahura yako surprise yayo nene muno kithuni hari family ni thumu acio ni turario andu aria twarerirwo turi ihi waturaga unyitete kinyatho tondu ndiwe ni kuri kindu gitagwo mucibi Rugongo edition. Andu aria manakona miatuka hivyo ciringi mundu anario ni ndutu ni maisha ma rugongo kwa na maundu ta mau. Mundu wathiaga ruwe ati we kwanyu guthie ruwe was a way of life. Mundu rugongo angioririo atiriri, what do you want to be when you grow up? Pisiano kawa. We are celebrating our ways. Tunaginya mundu tawa United Pains niguo riganirwo United Pains unikalao na wanema tunyitete mbaru and our wonderful crew here. Tuna ginya Aini Samido, tuna Juvenalis and the band, Joyce wa mama Edgar Benge Kamoko na Tony Young na Besho Kenasio na Gaige maundu maikara me Wima sana oguo we munyite ogeni thiini wa Wima Fest Saturday ya mweri 30 is Wima Fest Rugongo edition ino for the first time thiini wa gitaro giki gitu giothe gia kirima for the first time utuku wa mikwekwe ugukena twarie maundu matwigie
Rugongo, we from Rugongo. Yes. Arĩa tumĩte mashinani. Mashinani. Na by the way andũ nĩ makauma nginya Rugongo tondũ na Rugongo tugaga maũndũ nĩ marahũkire. Ona Rugongo andũ mena indo mũndũ nĩ akahota kũrĩhoke ona akĩikare thĩ ũguo akene na acoke ambate Rugongo. Rugongo andũ nĩ magĩrĩire indo thia kwahũra andũ na thuti. Wakora tugithĩirio yuri. Maraingĩra harĩa. Atĩ rĩu we umĩte na icati ta rĩrĩ Nairobi ũgeciria ũkwendia guoya mũno wathiĩ kũrĩa gwitũ kanitha Mũthangari kana Mĩoro ũgakora Ngai kwĩna andũ acio atandatũ menayo. Niĩ ndikwĩra ndathiĩte handũ na cati kũndũ kwarĩ na ithemba rĩrĩ communion. Nĩndũ ithemba rĩu nĩ ciana rĩu cia kigimara. Ciaumĩra. Cati ĩrĩa ndarĩ nayo rĩ nĩyo mekĩrĩte. Mũthuri wanjĩria atĩrĩ mũraikara na nĩ watukĩrĩirwo we. We wĩ mũcerere. Ũrarutithirie ndagĩtarĩ wĩra mũritũ. Kwenda harĩ. Rĩu maũndũ ithemba cia women night na gũtangĩkorwo andũ rĩu a mohoro mwena ciũria nĩndĩraigua ta ndĩ mweciria. Na mũtiagũthagũtha mweciria Utangĩkorwo kwĩna mũndũ wa Kĩbirũ, the finest of the finest from Kirinyaga. Nĩ niũ. Nĩ weũ. Will be live on stage mnamjua Flames and Fire. Trademark Gardens Karen kũrĩa kwa Njũkĩrĩ nĩ matũnyitĩte mbaru mũno makĩria. Aha. Ndio mũndũ abatara mapie we mweciria. Yes. Ngiri yaku nĩ ĩrakũingĩria regular. Wĩna gĩkĩngĩ ũguo. We ũrarĩha ũkaingĩra regular. Wenda harĩa VIP rĩ oherera ngiri 3. Ithatũ ndũngĩkĩaga mũndũ ũrakĩenda harĩa VIP. Na kwĩna advance tickets. *672*55#. Na twarithia hau kahora nĩ ũndũ wa andũ aingĩ a Rũgongo rĩmwe nĩ twaga kũnyita namba na ihenya. *672*55#. No ũrateng'era mwana wa Jesũ. Cokera rĩu garĩwe. Kũgũra tigiti yaku in advance. Yes. Ũraingĩra thimũ-inĩ yaku *672*55#. Wĩgũrĩre tigiti yaku ya VIP no ũgũre advance na no ũgũre tigiti yaku ya advance ya regular. Na tauga regular no gĩkĩngĩ. VIP nĩ ngiri icio 3. Ũke Wima Fest Rũgongo edition. Tũtheke ũtukũ ũcio tũkene. Ndithemba ĩkĩingĩra tondũ by the way thaa thita cia ũtukũ ciakinya tondũ hau nĩho tũkarũgĩra Ndithemba. We usher in December in style. We the Rũgongo people. Na cieno yothe hae kĩrĩa ya Rũgongo. Wega ta wega. Tũranjia thinacara na twĩna group tickets gwĩkorwo mũrĩ 5 no mũgũre tikiti 4,000 mũingĩre mũrĩ 5. Na tũraugire andũ 5 rĩ andũ 5 na andũ arĩa marauma Rũgongo rĩ andũ 5 nĩ ngari ĩmwe ĩrĩa Rũgongo twĩtaga personal. Mũkanyita na andũ au mũkaihũra personal kana mũ probox. Asante. Mũkaigĩra mũkagũra group ticket ya andũ 5 mũke Wima Fest mũcoke mwakena mũgacokanio hamwe. Nĩ ũndũ wa itu nĩ tũkuoya ciũria. Nĩ ũndũ wa itu ũrĩa rĩikarĩte. Arĩa magakorwo makĩaria harĩa mbere nĩ comedians aitũ a Rũgongo nĩ twamagweta me haha. Our business of the night is comedy. Arĩa angĩ nao magakorwo mokĩte magoka marĩhe mbeca ciao maikare hau mekenere magĩe ũtukũ wa mĩkwekwe. That is it. Very good. Oh yes. Mũndũ arĩndi kamera ndarũ. Kĩũria kĩngĩ. Kĩũria. No do I. Swali. Yes. Very good. Gĩkũyũ kiugaga nĩ kĩambĩrĩria gwacĩ nyingĩ. Yes. Mũbango witũ nĩ atĩ twambĩrĩria haha Ashaki Gardens mũthenya wa 30th November
twina mubango wa gukorwo tugithie nginya counties matura ngurani matauni ngurani tondu maundu megie muturire witu tutingimaria na muthenya umwe tutingimeka na show imwe kana show igiri uguo mubango witu nditwona twambiriria tuthie riu na mbere tukiingira nginya ma counties tukiingiraga thiini wa matura rugongo ni runene tutingirwitherania tungiambiriria gutonya matura for example ta guku Kiambu ri Kiambu no tuhuthire nuthu mwaka kumithiururuka ni tukiingira Murang'a na Nyeri na Kirinyaga Nyandarua na Ikuru so mubango witu ni twambiriria ni turikoragwo na cikaro ta ici kana ni turikoragwo na Wima Fest nyingi ona riu kuingira thiini wa matura na counties ngurani. Absolutely. So very big tent itagwo Milax kana A-frame igakorwo tuguthondekeire handu very comfortable handu uraikara ukaigua nawe yes you are catered for koguo tugakorwo twina space na parking ni very ample parking na security nayo ni very tight so we will be very comfortable. Absolutely, yes, that's a very good question. And not to call, we're very honored and we are looking forward to that. Like I had mentioned, very talented makaga platform. And in this age of the digital space, twina wĩigĩrĩrĩki ithuĩ arĩa tũkoretwo tũkĩgĩa na ikinya thĩinĩ wa industry kuoya arĩa angĩ wehera ngathĩ ĩno ũgatiga he mũndũ wakinya ngathĩ so we intend to nurture as well tondu kirima nakio like I said the talent there is insatiable na ni andu aingi muno tugukorwo tukioya we really intend to do that. Yes. Kiuria kingi Niĩ nĩ mũgoka